Miario ya seneta wa Meru Mithika Linturi no ithiete na mbere na kuraraka gicunje kia muingi wa bururi. Ethari ngũĩ cia thutha wa githurano kia mwaka wa 2007 na 2008 kuuma kaunti-ini cia Laikipia na Nyandarua magiũkĩrĩra miario iria yatuhukire muthi wa Jumamothi mucemanio wa kiuteti uria wathaganĩtio ni munini wa mutongoria wa bururi kiharo-ini kia Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu. Kundu guku kwina IDP maumite Band Forest ku Eldoret andu mararagia. Kundu guku kwina andu maumite Moro. Kundu guku kwina andu nginya maturawe Bue na Bungoma. Na riu andu ane gucinirwo macinirwo. Na kiria kiratutura ni tondu ciugo iria ciagwetirwo ciari madoa gukiroka gukia andu magicinirwo nyumba ciao, andu magicinirwo micii yao. Ethari ngũĩ aya aria mateire woikaro thutha wa guthamio kuria maikaraga kurumirira gututhuka kwa ngũĩ cia thutha wa githurano kinene nimaugite Linturi afatie kuoerwo ikinya ria kiwatho kuona miario yake ndiari na kihariro na ni ya gututhura ngũĩ na njukaniriro guku bururi-ini. Gutire miario irarirwo na njira njuru, gutire undu bangagwo matabangite. Ucio ni undu marambite magaikara thi makabanga nigetha andu aitware Meru Mithika moke bande ino turi ngoretwo ndi IDPs kuma 1994 ndaturaga Uasin Gishu o hau mundu gwitwo Linturi arathire kwariria miario mibuthu hau niho ndari na kigo kiu aracokereire nikio giatumire nyume gwakwa Kaptagat theni wa Uasin Gishu. Miario ya Linturi ni irerikana gututhura ironda njeru kuri muingi uria wanahutio ni njukaniriro cia kiuteti o riri ithurano citigiti hanyeni na marigo itafanio mweri-ini wa 8 mwaka uyu. Ndi umwe ndiraiguire ruo runene muno tondu mundu wa mbere uria wang'eirwo mutwe kuu ari guka witu wa keri ari mama witu ng'ombe ciake igithie. Mithika Linturi seneta wa Meru ajiuzuru atigane na utongoria na andu a Meru tumathaithe mundu tocio mutikana tucagurire ringi ndagirire gukorwo e mutongoria no tuurie thirikari ya international community ICC maingirire tondu hindi ya Kirengira commission ma twamerire we twagwetagirwo ritwa mandu andu agugacinwo tuku. Linturi tutikwenda kuigua ni arekereirio tondu wona arekereirio ku ni gwikira hinya mwaki ni kuga andu mahurwo. Agitetera miario yake murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Nyandarua Faith Gitau niugite muingi ni wataukire miario ya Linturi uria gutafatie akiuga miario yake yerekeirio ateti aria matanyitaga mbaru munini wa mutongoria wa bururi. Kuri andu eri kana atatu matasapotaga William Samuel Ruto na niguo twaugaga ona acio ri hakiri fatori kumathurwo magathie guthumbura William Samuel Ruto matigeikio nja na riria Linturi okirire muthikiririe ogwo niguo acokerire kiugo kiria tu ahuthirire ni kuga kuna madoa hapa. Miario no yukite mathaa manini tu thutha wa Linturi kurekererio na bodi ya shiringi milioni 5 kana mbeca farifari shiringi milioni 2 ni igoti ria Naikuru. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a.